Thutha wa itenaria mutaratara mweru wa githomo wa 844 kuinikirira anyiti itemi sektaini ya githomo marahoya thirikari gutheria uria mutaratara wa CBC ugukinyanirio, mutaratara uria utanyitwo guteithia ciana gukũrana iheo ciao mari anini, muoroto-ini wa kuinora na kumathondekera muturire. Mathukuru maingi ni mambitie kwambika mibango ya gukinyaniria mutaratara uyu, maingi magithondeka irathi cia kuigana, iharo, ceceni cia kwirutira nyimbo na labu. Maya ari mamwe ma maundu maria mabatarainio kinyaniria-ini wa mutaratara uyu. Ni twihariirie kuringana na mwerekero uria tuonetio ni ministry. Laboratory twinayo, computer twinayo, ona kiharo twina kio kiiganu, ona mugunda ni undu wa uhoro wa urimi. Maundu macio mothe ni tuhaririirie. Hindi ya gukungwira maumirira mega ma ARUTUO thukuru-ini wa Elite Chris mwena wa Gatundu, anyiti itemi githomo-ini mahoete thirikari guteithia mathukuru mothe gukinyaniria mutaratara uyu niguo uteithia ciana gwikũrana mari anini. Ni tura appreciate muno mubango uyu wa CBC na ni turenda muno thirikari nigetha ihote muno makiria kwagirithia mubango uyu na nigetha ciana citu nigetha ikeguneke thiini wa uturo wao. Give the private sectors also some time to organize themselves so that they can access all the facilities that are required to ensure the system goes on well. Matongoretio ni Judy Wagari na Kelvin Makea, athomi maugite mutaratara uyu ni mwagiriru makiria hari gukinyaniria cioneki cia ciana, indi thirikari ni irabatara kunyitene mathukuru guoko niguo gukinyaniria hatari mihinga. Ngirie na resources ona tio thukuru wa private tondu mwana akoragwo arugamire gutire mwana wa private ona makorwo magituteithiriria na magitunyitanira. Mutaratara-ini uyu ARUTUO riu marithomaga miaka 2 nathari, miaka 6 kirathi kia muthingi, ingi 6 secondary, na thutha-ini magitanywo guthoma kothi university-ini miaka 3. Maumirira-ini ma kigeranio kia mwisho gia KCPE, thukuru wa Elite Chris ni umwe wa maria marekite wega makiria mwena wa Gatundu ya muhuro. ARUTUO makiambatiria minsko ya thukuru uyu na njira nene. Mary Karugari agitongoria ARUTUO thutha wa kwigwatira max 404. Maumirira maria ARUTUO makenereire na njira nene. We are very happy for the result of our pupils which they were released yesterday. We managed to come up with 320.86. The matsi 391 na demokenu ntadu wa icio matsi abere ndeigite ngai kiti kia mbere mathomo-ini makwa na wikira kio mathomo-ini makwa na ningenete na ndenda guthi thukuru ya Kapsabet iria ndendete muno. Kuma thukuru-ini wa Elite Chris gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathio Ndongo.